iri tu kiurania ciegimainie na haro ya ungumania goko bururi-ini ungikorwo na kiurio ro giothe tondu riu twina EACC guku na niyo ihokeirwo ni gatiba na bururi gukorwo ikihitana na ungumania riu koguo ni gukorwo ni tugukorwo tukiurania ciuria haha na haria ciegimainie na haro ya kuhitana na ungumania. Karibu sana Madam Faith na nigukuhe kanya gaka niguo ukigeithie mwiroreri. Ndamugeithia muno rucini ro muthi o uguo mwerwo njitagwo Faith Baire Wang'ethe ukurore no na ndutaga wira kuria kwa ruhonge rwa kuhurana na ungumania na kuona ati andu ni maraikara na miikarire iria yagiriire itagwo na githungu Ethics and Anti-Corruption Commission. Ndutaga ndikoragwo ndi Assistant Director wa Asset Recovery kana kuona uria indo cia muingi ingicokio iria ciitwo ni andu mwanya mwanya. Na ni ndakena muno Kimani ni gukorwo ndi haha niguo tuthathaure maundu maya ma ungumania na tumenye bururi hari uri na tumenye uria o mundu angika niguo one uria tukuhurana na ungumania bururi-ini. Tane twambiririe hau warekeria naho uria tukumenya uria bururi uikarite hoka ni kuhurana na ungumania bururi uikarite atia? Otoria gukoretwo gukirwo ni turamenya kiumia giki tukoretwo tukirora uria tuthiite na mbere na katiba miaka 15 mihituku. Ungumania wikuo thiini wa bururi kwa njira mwanya mwanya, kuma uici wa mbeca cia muingi guthie kuria tuheagwo services mundu agakorwo ni aretio mbeca niguo aheo service kana niguo one wira, guthie mabarabara-ini maitu na maundu maingi mwanya mwanya, especially maundu maria magumiire andu aria mekuria mashinani. Riu no tutikuite ngoro no turathie na mbere na kuhurana na ungumania na ni tuonete progress, ni tuonete tugithie na mbere kuringana na mawatho maria mekuo na institution iria ithondeketwo na maundu maria tukoretwo tukiachieve ta EACC na ta bururi. Tondu tutingiuga twi haria twari miaka 15 mithiru. Ni tuthiete na mbere muno na ni tuthiete na mbere na ku-improve. We learn our lessons na tugathie na mbere na ku-improve kuona uria tungika wega niguo tu-improve na tuhote kuhurana na ungumania. Okiuga ni tuthiete wega kana hihi ni tukinyukitie ikinya rimwe kana ringi? Urauga ni andu manyititwo mari aingi na no tuhe statistics kuringana na uria EACC ikoretwo ikiruta wira maybe in the last 15 years ni andu manyititwo mari aingi na magacokia indo cia muingi kana ni mianye thingitwo na njira nene ni ati urauga? EACC ikihurana na ungumania ihuthagira njira mwanya mwanya. Wa mbere ni kuona ati ni twathuthuria riboti iria tukoretwo tukiheo, tugathuthuria either uici wa mbeca cia muingi na tukaheana failo citu tugatwara kwa DPP na andu magatwarwo igoti-ini na ni tuonete aria mohetwo tariu aria mohetwo ngihana example ni aingi mohetwo no aria ingihana example aria maramenyeka ni tuonete governor atatu aria mari kuo maingirite na constitution ino njeru ni mohetwo ni undu wa kuiya mbeca cia muingi na tigo uguo ni macoketie kana kwina macira marathie na mbere magucokia mbeca iria maire. Koguo he party imwe aria mohirwo criminal na he party ingi civil ya gucokia mbeca iria ciorire ni undu wa ciiko iria mekire. Ucio ni umwe. Tugacoka tugakorwo kahinda ka miaka 5 mithiru ni tuhotete guthuthuria failo 752 na tugacitwara kwa DPP niguo aria maroneka mekite maundu ma ungumania matwarwo igoti-ini. Koguo failo cio 80% ni ikoretwo igithii igoti-ini na
ni macira marathie na mbere o muthenya o muthenya. Arafu riu no tuge gucokia mbeca cia muingi miaka 5 mithiru ni tuhotete gucokia mbeca na indo cia muingi tondu ni mbeca migunda na indo ta icio cia approximately bilioni 39.5 kana tuge bilioni 40 in general. Tabonyitire ora hau tuike mathabu haha hinde president uria wari kuo Uhuru wa Kenyatta augire ati bururi ni uteaga ciringi bilioni 2 oro muthenya na ndaigua mathabu macio keheana ni ta ma miaka 5 uguo wauga ciringi bilioni 30 ni cihotete gucokio. Tungitua gweka mathabu macio na hihi no makirituhe kuona anja immediate riri ungitara ciringi bilioni 2 oro muthenya he mwaka umwe ri ni mbeca nyingi muno. So he mbeca iria ciyetwo ri mukiuga ati muhotete kuoya gucokia ciringi bilioni 30 ri iyo ni success rate ihana ati? Reke nyambe thathaure bilioni ici 2 munene wa bururi augite bilioni ici 2 tugicirora ni mbeca nginya iria mundu we mwenyewe araneana niguo aheo service. Ni mbeca iria iraneanwo mabarabara-ini, ni mbeca iria iraneanwo ringi thibitari-ini kana kindu ta kiu uguo. Gugakorwo mbeca iria we ngiri icio 2 ungikorwo ukihuthira guthii na mbere kana kuongera biashara yaku, ringi ukiendia mugunda nicio uratwara kwa land board. Nona koguo ni mbeca cumulatively interaction cia corruption ire mbeca iria irora. So na EACC ni etekaniririe na uguo kuringana na record cianyu? Kuringana na record citu report iria tuhetwo ri itikinyaga hau. Itikinya hau no haria aumite mutongoria wa bururi ri ni kuonania mbeca iria irathie transaction cia ungumania no ikorwo cia approximately mbeca icio cia EACC ithabu ria EACC cia EACC cia muthenya tutiekete ithabu ria o muthenya no kuringana na survey ria irekirwo oro riu muthenya ungiri ni kuronanirie ati andu ni marutaga ihaki ria approximately kindu ngiri 200 niguo mone mawira. Iyo ni survey iria yikitwo ito tuthia na facts. Riu survey iyo ni ronanirie kwina mahaki mararutwo either ukiandikwo kana kwa borithi kana kwa jeshi andu makaruta mbeca icio. So tutingiuga ati EACC ikite survey ikona mbeca ici no utare munene wa bururi ni akorwo na intelligence na area metaga raw intelligence but they assume intelligence yo gimaini na ugumania fatie gukorwo kiuma kwi EACC tone ruo ruhonge ruria rwihokeirwo uhoro wa bara ya ugumania. Intelligence yumaga kundu guothe all over. EACC kiria nyitaga ri ni reports complaints ikarehwo tukerwo hanari harathio na he mbeca irendio kana he mbeca iretio kana he procurement irekwo kana irekirwo na mbeca ici ni ndihe na service ndiheanitwo akorwo ni waki wa bara tijake no mbeca ici ni ndihe nona kana he supplies irari ciekwo tijeke na mbeca ni ndihe. Riu twanyita report icio ri riu icio nicio tuhuthagira as a basis na thiini wa mwaka ni tunyitaga report over 10,000 reports kuma iria nini cia migunda-ini gwa cifo kwa migunda borithi nginya thirikari ino nene every year over 10,000 reports. Na ni tugeragia guthuthuria na ingira muthikiriria kana mwiroreri uria turutaga wira riko no uhe kanya kauri tugithuthuria ni turoraga maundu matatu tugicategorize tonona report icio 10,000 kuringana na capacity ya EACC tutingihota gucioa ciothe no ni turoraga high profile. Kwanza tukamba tukarora public interest. Mwananchi ara affectwa atia nigutukania githungu na githungu turanyita ya mwananchi ara affectwa atia ni uhoro uyu public interest na public interest ndithiaga rimwe na figa. Public interest rimwe ithiaga na kuria mashinani ri tungihota
guthondeka maundu ri mwananchi uria wa kawaida ri no aikarange wega na ni ngukwe example tariu rege mundu ni arenda guthi kuhitukirio mugunda kwa land board ikoragwo kuria kwa county commissioner assistant county commissioner na riu land board makihitukia ri mundu ni arendwo aneane ngiri ici igiri ri ni iria mundu athukumaga maybe mieri 3 mukurima ucio wa kawaida ni cionaga mieri 3 riu ni wamwehereria ngiri icio igiri niguo ahitukirio mugunda. You see the effect. Ni no nyone ngiri icio igiri taitari mbeca nyingi mundu ungi no ne taitari mbeca nyingi no ucio retio mbeca icio ri nona it affects a big part of their life Right. The same case na thibitari mathibitari maitu no ero thi ugure dawa pharmacy kana thi ugeko lab private pharmacy na ni mbeca uraruta na hindi yo ni urihite SHA ni wagirwo gukorwo ukiheo mbeca ciaku I mean service iyo uria kwagiriire no ugakorwo nduramiona riu uraforcwo kuruta mbeca extra riu tundu tutu tunini tutuga public interest. The other category ri ni the amount lost mbeca iria ciitwo na icio tuciona ma procurement manene ma county ma national government ma farafara ma demu maundu ta macio riu tugakorwo iyo ni category ya gatatu ni andu aria involved politically exposed persons or the caliber of the person. You see andu ta governors ri ni mundu munene na ni mundu uramenyeka andu ta PSs na CSs ni andu maramenyeka koguo igakorwo category ingi tuhuthagira niguo to categorize report ici ngiri 10 ri tugucithuthuria na njira iriku riu uhoro wa hari ukuragia figure at times ni hakoragwo hena hinya hanini kumenya specifically tutekite uthuthuria tondu tuthia na facts. Alright. Yeah. Reke njoke haria ukugite ati ni kwamukira mwamukagira riboti cia kwirwo kwina ungumania haha na haria na mwaka uga ni mwamukagira riboti ta 10,000 hena riboti imwe itakiwika ni kinyite wabici-ini cianyu no ni kianireirwo king'ang'a-ini ni President William Ruto president wa gatano wa bururi wa Kenya akauga ni gukorwo na ungumania thiini wa bunge riboti yo ni kinyite metha-ini yanyu riboti yo ndikinyite metha-ini itu in this way tondu ni tondu na ithuĩ ni tuthikagiria munene wa bururi ni munene witu ndirauga ũũ riboti ĩngĩũka rĩ no mũhaka ĩkorwo yugĩte mbeca ici rĩ nĩcio ciũrĩte na ng'ania wa ng'ania rĩ no wathire akinengera ng'ania wa ng'ania mbeca nĩguo ahĩtũkie ũndũ mũna, but that does not mean nĩ twetereire nĩ twĩkaga ona ithuĩ intelligence itũ twaheo clue o twaheo a hint ati he undu muna urathie na mbere ri ni twika intelligence itu tugeka intelligence collection tukahuthira institution inge ona ta FRC ikumenya kana uguo turaigua he mbeca ciaingirire kwa mundu munari kana mbeca icio ciho kana no tuhote gwika atia gucirugamia no uhoro wa aya abunge gukorwo ni maraheo mbeca ri ti undu ukite gwitu formally but ti undu turaignore na intelligence ikagwo chini ya maji. Alright. Ti undu we chini ya maji na na niguo guhe effect ya achievement ya intelligence ri tweka intelligence ni tuhotaga gwika kindu gitagwo disruption na disruption ni ku avoid loss ya tariu mbeca ni ngiarihwo no itinarihwo koguo itinora na riu disruption tweka disruption for instance ni tuhotaga kumenyerera mbeca cia muingi itanathie riu ati ningi twanjie gucikinyira niguo cike atia icokio is a preventive measure that we do. Alright. Yes. Jetekeria tu twambe tuikare hau niguo tondu ukire haha na EACC niyo ikoragwo ihokeirwo ni bururi kuhitana na ungumania. Agikorwo riboti yo ndiri irakinya metha-ini yanyu wa mbere no ni ta umwetereire hihi amirehe ingihota kuria uguo na ngwiciria
ndinoria na njira njuru ni ta umwetereire amirehe to president ni arakiugire of course president ndangikimirehe no ni araugire ni ta hihi muratanya muhe details uria ndauga ri ti ati twetereire mundu muna oke aturehere. There is intelligence collection going on to ascertain kana ni kurathie na mbere. Koguo he undu urathie na mbere wa kuthuthuria kumenya kana mata uyu kurerirwo ri no ungikorwo involved, kwari uhoro wa kina ni mbeca cigana. Itondu allegations ingiuka ngwire ng'ania ahana ugu ri ndungijitikia immediately utambite unawe gwika atia kwenjera na gitumi gia kwenjera uhoro ucio ni undu magoti maitu ni magoti ma evidence na uira ya magoti ma uira no mwaka uthie na document uge no mwaka uthie na document no uthie akurugami niguo cira waku iki atia tutambite guthuthuria ona ithu ona by ourselves to collect evidence. Akorwo kwina video cioirwo mbeca icio ikineano, akorwo ni account twitie court order na muthenya muna na niguo kwa DPP paraigo twiro koguo tutirauga we have ignored, tutirauga ati twetere ni ng'ania na ng'ania na ng'ania. We have our mandate. Ndocio ni urathi na mbere na ndwikagwo gacoka tu rotu yeah. So president ni araugire ati andu acio abunge aria marahusika na uhoro ucio ni ma ni ithuĩ tunyitana andu igoti-ini nake DPP ageka prosecution no agikorwo wetereire thie kunyitao na ni undu wake tugweterera ihinda ta rigana atia ndingihota gukwira thaa ici ndingihota gukwira but no ngwire ucio ni undu urathie na mbere tondu president aritie na president na intelligence na in fact yaugire NRO intelligence so ndio uria murutaga wira hihi na kuria thutha muno no I am presuming that president augite NRO intelligence ni kuga ona evidence yo ni available na ihenya reke twambe tuthathaure raw intelligence ni kuga atia. Raw intelligence ni ndiraiguite ni ndirerirwo you know undu ta ucio no riu ithui no muhaka ni ta kureherwo reke tuge ni urenda kuruga ngima ni wareherwo mbembe na ni wareherwo mai na ni wareherwo muti riu no muhaka muti riu no muhaka uicuhie muiko no muhaka utheithie mbembe ici no muhaka you know utherukie mai maya niguo o process so raw intelligence has to be processed first niguo ikinyanire na yatuika process twamenya tukwanjia hana no muhaka intelligence icenjanio ituike evidence you get koguo is a process yeah abonyitirira oro hau no tukurania ciuria ingi igire ithatu uguo ciegemainie na ndeto yo twamba twaikirio ro hanini ni tugucokereria mwiroreri wa Kameme TV tuthie na mbere na ndereti guku na mundu guto Faith kuma kuria kwa EACC.